Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩire atĩ rĩakinya ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni thĩinĩ wa studio. Na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenya, tũkĩmenye kũrĩa oimĩte na ningĩ tũkĩmenye rĩtwa rĩrĩ rĩake rĩ Joe Joseph tondũ nĩ marĩtwa merĩ ma gĩthũngũ rĩ, nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ marĩtwa mau maumĩte kũ na nĩ kũ arereirwo na akũrĩire kũ, na agĩcoke atwĩre wũini wake rĩ wambĩrĩirie ha, na agĩcoke agĩtwĩre tũkĩrĩkĩrĩria harĩa tondũ ekũnjĩrĩte atĩ ena kaũndũ ka mwanya angĩenda gũkorwo agĩkwĩra we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, koguo no tũkũmũhe kanya kau, na ningĩ no arĩgĩtwĩra kũrĩa onekaga, na tũkĩrĩkĩrĩria biũ no arĩtũhe namba yake ya thimũ. No mbere ndaya korwo wanjĩtĩkĩria no ndĩmũnyite ũgeni, na ngĩmũnyitaga ũgeni ngũririkanie atĩ thiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria na ũratwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, reke rĩu nyite mũgeni wakwa ũgeni. Joe, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ, Ĩĩ. karibu gwa Gĩkũyũ TV. Thank you. Na marĩtwa maya rĩ, Ĩĩ. kaĩ mũthũngũ na thĩinĩ na igũrũ igũrũ nĩkuo mũndũ mũirũ. Makũmbĩ ngĩ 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 kinya handũ ha kuona rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩega rĩ, my mom nĩwe wendete kũnjĩta Joe. Joe K. Rĩu ngĩoya rĩtwa Joe na Joseph. Ngĩcoka ngĩona thĩinĩ wa ũini rĩ, na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, mũndũ no agũthutũkanie kũringana na rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtarĩ rĩa gĩthũngũ. Ta rĩu ũngĩtwo Kamau, kũrĩ handũ ũngĩthiĩ we wĩ Kamau, wage gwĩkwo wega, kũrĩ ũrĩa ũngĩkirwo ũĩkaine we wĩtagwo Joe, kana wĩtagwo Richard. Rĩu na tondũ ũini wakwa nĩ ndĩhokete Ngai atĩ nĩ ũgũthiĩ nginya mabũrũri maingĩ rĩ, ngenda kwaga gũikarĩrĩra harĩ rĩtwa rĩa ũgĩkũyũ-inĩ, ngenda marĩtwa mangĩtũma ndige gũtinda ngĩũrio we ũ tondũ ndĩ Mũkenya. Aha. Thengiũ mũno nĩ watũtarĩria wega. Nĩ twataũkwo wega niĩ na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tondũ rĩu ngũkĩmwĩrĩte mũndũ ũrĩa ũroka etagwo Joe Joseph, rĩu nĩ egũgĩetereire akĩone mũthũngũ ũyũ ũraingĩra thĩinĩ wa studio. Ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũgeithanie, geithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mwĩre marĩtwa maku na kũrĩa ũciarĩirwo. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Njĩtagwo Joe Joseph, no marĩtwa ma kĩbandĩ njũĩkaine ta Joseph Maina, na njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ, itũra rĩa Othaya, kũndũ gwĩtagwo Kagonye, Mwanda, kũu nĩkuo mũciĩ. Kũu Kagonye? Na ingĩikũrũka biũ harĩa rĩu njiarĩirwo, hetagwo Kĩringa. Kĩringa. Aha. Thengiũ mũno nĩ watarĩria wega mũno. Rĩu andũ othe a Kagonye kana Kĩringa rĩu maikarĩte mĩtambo-inĩ ũguo meroreire, nĩ tondũ rĩu kwĩ mũndũ watigire mũkererwo hamwe, ndatigire handũ wamwĩraga nĩ ũkaina, na rĩu ararigwo atĩrĩrĩ, ĩ ũrĩa rĩ no maina ũrĩa ndoĩ. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ wagĩtarĩria wega, nĩ wega makĩmenye wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na rĩu kũrĩ andũ megweterera mũno nginya namba yaku ya thimũ, ona okorwo kũrĩ andũ matũire magwethaga marigagwo wathire kũ. No mbere ndaya rĩ, reke tũmenye ũgĩciarĩrwo kũrĩa Othaya rĩ, reke tũmenye ũrĩa wakũrire na tũigue atĩrĩrĩ, kana kĩheo gĩkĩ kĩa ũini gĩatũma ũke gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, kana kĩambĩrĩirie wĩ mũnini, kana no ro rĩu kĩrakunũkire oro rĩmwe. Ĩĩ, reke njuge kĩheo kĩa ũini rĩ, kĩanjirie tene ndĩ mũnini mũno, na ndiamenyaga atĩ ũguo nĩguo kĩanjagia, no nĩ ndaiguaga nyendete nyĩmbo mũno. Na makũmbĩ niĩ nĩ ndakomaga njigĩte rĩndiũ hau, nyĩmbo iria ciothe ciarara ikĩinwo ndaga kũhoria, nĩ ngacina kĩroko. Ĩĩ. Na ndĩ toro. Wĩ toro? Ĩĩ, tondũ ona ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania kinya ngĩingĩra form 1, I was a walking radio. Niĩ andũ mangĩendire kũmenya no inĩte rwĩmbo rũna, nĩ metaga na rũthiaga atĩa hana, ngamainĩra. Ũguo ũhoro wa rwĩmbo kana kwenda rwĩmbo wanjirie tene. Hĩ, nĩwambia kũmakia tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo ũgũkoma redio ĩrara ĩkĩina, no ũgakorwo rĩu nĩ ta he kĩndũ kĩrarekondi, ona wĩ toro he kĩndũ kĩrarekondi nyĩmbo icio iraina, nĩ ũgacina. Nĩ ngacina kĩroko. Na andũ mationaga matiagwĩtigagĩra, makona ta wĩ mũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ona ũndũ ũrĩa warĩ wa mwanya nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ngĩingĩra rĩu form 1, ũngĩakorirwo nĩ wenda kũmenya ũhoro wa rwĩmbo rũna, kana nĩ rwaũ kana nĩ rwaũ, nĩ ndetagwo ngori. Ona niĩ by the way form 1 ndingĩenda haracirwo mũno. Tondũ maita maingĩ nĩ kũmainĩra. Ũka ta rwĩmbo rũna ĩ, ta tũhutĩrie. Tũhutĩrie rũna. Ene. Koguo ũkorwo wĩna kĩheo kĩu nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho atĩ we andũ arĩa angĩ makĩmonorize form 1, we wakoragwo wĩ safe. Niĩ ndakorwo ndĩ safe. Ĩĩ. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ kĩheo kĩngĩ wakũrire nakĩo kana no kĩu? Reke njuge tiga ũhoro wa mathomo na kũringana na mĩaka ĩyo, aciari mekagĩrĩrwo mathomo tondũ ona ngĩkinya kũina, aciari matiamenyaga nĩ kĩheo kĩ thĩinĩ wakwa, tondũ ona ndatungaga nyĩmbo na ngacina hĩndĩ ya CU, no ngwĩciria nĩ harĩ gap mahinda mau ma aciari kwaga kũmenya atĩ to gĩthomo gĩngĩtũma ũthiĩ level ĩngĩ. Rĩu maũndũ ma sport na kĩ na ũini na kĩ, kwĩ iheo ingĩ na itũmaga mũndũ okĩre kana cingĩũkĩria mũndũ. Rĩu nĩ harĩ na gap ĩyo, ũguo ithuĩ gũtirĩ andũ gwatuĩkaga atĩ tondũ nĩ ũraina no ũtwarwo ũhũre ngita kana ũtwarwo handũ ũthomithio ũhoro wa vocals kana kĩ. Rĩu mũndũ nĩ gwethana ethanaga na kĩheo gĩake kũrĩa agũkĩona, tondũ rĩu mũciari nĩ ekagĩrĩra o mathomo. O mathomo. Tũcoke o harĩa ũnini-inĩ, tũtirĩ tũraima ho, tũigue atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩna kĩheo kĩu rĩ kĩa ũini rĩ, na gũkorwo atĩ nyĩmbo nĩ ũracinyita na ihenya mũno rĩ, ũrĩ o mũnini, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩririkana he handũ gĩa gũteithirie hihi? Reke njuge ũrĩa ingiuga kĩandeithirie rĩ, nĩ atĩ twĩna ciana iria ingĩ rĩ, ona thĩinĩ kinya wa Sunday school, nĩ ndetagwo ngatongoria nyĩmbo, tondũ okorwo he rwĩmbo rwauma rũgeni, ndĩ wa mbere kũrũnyita. Ũguo ndanyitagĩra mwena wa rwĩmbo ona kuma ndĩ o mũnini. Ĩĩ, na ngakorwo nĩ ndĩranyitĩrĩra rĩu mwena ũcio nginya kanitha-inĩ ĩrĩa ndakũrĩire wa Kagonye. Nĩ ũkwĩrwo ũgĩtongorie Ĩĩ, niĩ. harĩa parade? Ĩĩ, ona kĩrĩa nĩ ndekaga, ona poems nĩ ndekaga thukuru. Ĩĩ. Na kĩndũ kĩrĩa mũndũ enakĩo rĩ, nĩ gĩtũmaga kana nĩ kĩgucagĩrĩria arata kana gĩkagucĩrĩria andũ kana gĩkagucĩrĩria indo kana gĩkagucĩrĩria ũndũ wa mũthemba mũna. Hihi gũkorwo we wĩna kĩheo kĩa ũini wĩ mũnini, nĩwonaga ta he gĩkundi ũragucĩrĩria mũno, ciana ikĩenda gwĩtanio nawe? Nĩguo, tondũ ona ngĩinaga rĩ, I was a dancer mũno, nĩ ndadancaga okorwo he rwĩmbo rwĩmbo rũngĩekĩrirwo, twĩke competition, nĩ ndakora nĩ ndaheo kĩheo kĩa mũndũ waina wega mũno. Ta tondũ tũrorete rĩu kũhinga thukuru rĩ, ta korwo ũkĩarĩria mũciari abatiĩ gwĩka atĩa angĩona mwana wake mũnini ena kĩheo? We mũciari wĩ hau na nĩ ũrona kaũndũ ka mwanya kena mwana waku, no ngũ advice mũno atĩ woerere kana wĩkĩrĩre, ona ũgĩkagĩrĩra gĩthomo, wĩkĩrĩre kaũndũ kau, tondũ kaũndũ kau no gatũme mwana waku athiĩ level ĩngĩ, ona atige arĩa mamũcindaga kĩrathi. Thank you mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũgĩkũyũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgeneirwo nĩ mũgeni ũgwĩtwo Joe Joseph kuma kũrĩa mwena wa Ũthaya, na nĩ wakĩigua harĩa ũini wake wambĩrĩirie kũmũcemera na nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ tũkwenda kũigua rĩu harĩa ambĩrĩirie kũrekondera nyĩmbo ciake. No mbere ndaya tũkamba kũhũmũka, twambe twĩrorere rwĩmbo rwake rũmwe, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngata cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria na rĩu twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, na mũgeni wakwa agĩkwĩra aumĩte kũrĩa Ũthaya, na nĩwakĩigua harĩa wĩini wambĩrĩirie na nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkwenda kũigua atĩrĩrĩ, thutha wa gũtunga nyĩmbo ciake rĩ, nĩha ambĩrĩirie kũrekondera nyĩmbo ciake na igĩtuĩka atĩ rĩu nĩ cigwĩtĩkĩrĩka atĩ no ithakwo rĩndiũ-inĩ kana no ithakwo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. No mbere ndaya ngũririkanie atĩ ũrathiĩ kwa Facebook, ũkarora page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, ũgatwandĩkĩra, na watwandĩkĩra nĩ tũkenaga mũno na tũgagĩcokia ngatho kuona atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgakĩmenya atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene gũtiga ceceni iria ingĩ ciothe na ũkerorera Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũgĩkũyũ, na niĩ ngwĩragĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Rĩu tũcokererie kwĩ Joe Joseph nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Joe, nĩ warĩkia mathomo maku, nĩ warĩkia, nĩ wagimara, nĩ waima moko-inĩ ma mũciari, rĩu nĩ wambĩrĩria kwĩrera, tondũ rĩu ndĩreciria rĩu nĩho ũkwambĩrĩria nginya gwĩciria ũhoro wa rĩu gũtunga nyĩmbo ciaku na gũcirekondi. Namba ũtwĩre kaũndũ kanini karĩa kahanĩkire ũtanakinya kũrekondi rwĩmbo rwa mbere. Itanakinya kũrekondi rwĩmbo rwa mbere, ũndũ ũrĩa ndakoragwo naguo mũno, ndaigua ndĩrirĩirie gũgakorwo ngĩina rwĩmbo kana ngĩ perform mbere ya andũ aingĩ na makenere performance kana rwĩmbo rũrĩa ndĩraina. Ũguo nĩ ndahoyaga Ngai mũguo na ngahoyaga akinyanĩria kĩoneki kĩu, no rĩu ngakĩmenya gĩkĩanjagia. Na studio na I was very green, ndiũĩ ũhoro wa ũrĩa kũrekondagwo na kĩ. Ũguo ndakĩanjĩrĩirie blind ũrĩa aini arĩa angĩ manjagĩrĩria. Na rĩu no watunga nyĩmbo na wona ci ibuku-inĩ na waiga rĩu ici no nginya thiĩ studio ndĩcirecord. Hihi ndiũĩ kana no ũririkane nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio rĩu waiguire atĩ no nginya thiĩ studio? Nĩ tene tondũ kwarĩ 2006. Mwaka wa 2006 nĩrĩo ndathire studio rĩa mbere kũrekondi. Na reke njuge ũrĩa nderĩgagĩrĩra tiguo ndakorire. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ndoĩ. Ũguo na harĩa ndathire rĩ, anguire ũguo na ndiakĩrĩ na mbia tondũ makũmbĩ niĩ ndamũrĩhaga kĩrĩa ndona. Ĩĩ, ngamũtwarĩra okorwo nĩ 100 kana nĩ 2. Ũguo twakinyia mbeca fulani akanjĩra rĩu ũka rĩu tũrekondi. Ĩĩ, na rĩu ndacokire kũmenya ona recording ĩrĩa ndambire gwĩkĩrwo yarĩ instrumental cia nyĩmbo cia rwĩmbo rũngĩ. Akirwo akiuĩra mĩgambo. Rĩu no imagine rĩu nĩ mĩgambo, nĩ instrumental cia rwĩmbo rũngĩ na ĩno nĩ mĩgambo. Ĩĩ. Ũguo rwaumire rwĩ kĩndũ kĩngĩ na ngĩigua ndatuĩka discouraged mũno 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 mũno. Na okay, nĩ wamba wahĩngĩcwo, nĩ wamba waingĩra studio rĩrĩa mbere na wagĩa na kaũndũ nĩ ũrerirĩirie mũno gũtuĩka mũini na nĩ ũrerirĩirie mũno kũmenyeka na gũkorwo ũngĩ atĩ mũthenya ũmwe kĩoneki gĩaku nĩ gĩgakinyanĩra gĩa gũkorwo ũkĩinĩra andũ aingĩ handũ. Na rĩu nĩ wathiĩ rita rĩa mbere nĩ wahĩngwo. Hihi nĩ atĩa wekire nĩgetha ũhonie ũndũ ũcio na nĩgetha ũtuĩke atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũinaga? Tondũ kũrĩ andũ mathiaga rĩa mbere mahĩngwo magateania ga CD kau na makaiga ndikaina rĩngĩ. Reke njuge ndarekondi rwĩmbo rwa mbere nĩ ndekaga rap kana hip hop. Ngĩhana ndahanire ndakua ngoro no ndathiĩ ndekĩrĩra arata na kĩ makauga rwĩmbo nĩ rwega no wathikĩrĩria instruments na kĩrĩ ti thaka. Ngĩcoka mwaka ũcio ũgĩthira after kĩndũ mĩeri 6 8 ngĩthiĩ ngĩrekondi rwĩmbo rũngĩ. Ndarekondaga singles na rĩu ngĩrekondi rwĩmbo rwa kerĩ rĩ, nĩ ndaingĩte ndakorirwo ndaingĩra mwena wa gospel na rwa kerĩ rwarĩ rwa Gĩkũyũ no nĩ rwatukanĩte na Gĩthũngũ. To my disappointment rwaumire o ta rwa mbere tondũ niĩ ndiũĩ ũhoro wa backup, ndiũĩ rwĩmbo nĩ rũbakagwo, ndiũĩ nĩ rwĩkagĩrwo harmonies. I didn't know that. Rĩu producer ũyũ ndarakwĩra? Ndaranjĩra we no mbeca arenda. Na rĩu tondũ ndirambia ũramũrĩha tũnuthu tũnuthu rĩ, rĩu ena control. Tondũ nĩ akorwo nĩ favor ndĩragwĩka, niĩ ndioyaga mbia ta ici. Na nĩ ũgathiaga ũgakora ena mũndũ agakwĩra ndikuaga aya nĩ magũka we ũka mũthenya ũngĩ. Ũguo rwarĩ rũgendo rũritũ mũno. Rĩu kuma hau rĩrĩa ngũcoka ndiganĩrie, nyambe ndiganĩrie ũhoro wa wĩini na ngĩra Ngai ndiganĩirie no andeithie rĩrĩa ngakorwo ngĩcoka ngakorwo nyitĩte mbeca cia kũrĩha rwĩmbo ruothe ũũ na ndĩna command njĩre producer ndĩrenda rwĩmbo rũhũrwo ũũ na rwahũrwo ũũ ngamwĩra ĩhĩ hau cenjia. Rĩu Kana ndiganĩire. Ta twĩre rĩu harĩa ũgũcokera studio rita rĩa gatatũ. Rita rĩa gatatũ ndacoka studio 2016. Rĩu nĩ thutha wa mĩaka 10 rĩu. Rĩu thutha wa mĩaka 10. Arĩu hau nĩho ndarekonde ai album na ngĩcokera ona rwĩmbo rwa mbere. Na ndarekondeire studio. Nĩkĩ gĩatũmire ũgĩe na confidence atĩ rĩu gũkũ ndoka ndigũconoka na waiga atĩ gũkũ ona nĩ kwega no njokere rwĩmbo rũrĩa ndathũkĩirio rwa mbere? After rĩu ngĩrekondi ndakoretwo ndauma form 4. Ndakoretwo ndarĩkia form 4 rĩu ngĩingĩra ũrĩa mũndũ atamenyete ũrĩa gũthiaga na mbere gũkũ nja. Nĩ tondũ ũrakĩrĩ o ngo-inĩ ya mũciari. Mĩaka ĩyo ndaikarire rĩ, nĩ ndatwĩririe mũno tondũ bado ndiarĩkĩtie na mathomo. Ndathire A level Uganda. Rĩu nĩ ndatwĩrĩtie mũno ũhoro wa music. Na ngamenya nĩkĩ yendaga na ngamenya harĩa ndatereire ikinya. Na Ngai akĩhotithia ngĩkorwo ndarĩ na tũbeca twa kũrĩha studio. Koguo rĩu ũgĩthiĩ studio njega ĩrĩa ũngĩendire na kũndũ rĩu nginya ũngĩhota gũ control producer tondũ wĩna mbeca rĩu nĩ ũnyitĩte mbeca. Ĩĩ, wĩna mbeca na moko nĩ ũkũmwĩra rĩu ndĩrenda kĩna. Na kĩrĩa gĩathakirwo nĩ hihi nĩ gĩagũkenirie? Nĩ kĩega mũno tondũ nyĩmbo icio ona nĩ njũragio. Ngerwo mũndũ ũrĩa wagũthakĩire nĩ agũthakĩire wega mũno. Ũthakĩirwo kũ? Kana hihi wathakĩire Uganda? Ĩhĩ, ndakĩire gũkũ. Ũgĩka wagĩthire gũcemania na Chameleone ũkĩmwĩra. Gũkũ ona ma producer ega maruta nyĩmbo thaka na njega. Ĩĩ, tondũ tũiguaga nyĩmbo cia kũu cikiuma wega mũno. No rĩu nĩwaikinya handũ thutha wa mĩaka 10 ya gũkirĩrĩria, nĩwakinya handũ na waingĩra studio na warekondera rwĩmbo na waigua nĩ rwega. Thutha ũcio kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ũrutĩte nyĩmbo ingĩ cigana? Reke njuge kuma hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndĩra organize album 2 na nĩkĩo ndĩra launch album ĩno ya thaa ici. Nĩgetha album 2 by latest mweri wena ĩgũkorwo igũrũ. Tondũ nĩ recordete some songs, some singles cia album ya album 2. Na challenges ndigũkũria rĩngĩ tondũ nĩ twakĩigua mathĩna marĩa wagereire ũgĩgoka kũrũgama wĩini-inĩ. No twende ũtũigue, tondũ ũndũ wothe wĩna mathĩna maguo rĩ, nĩ ũrĩ mawega. Hihi nĩ wega ũrĩkũ ũngiuga woneire wĩini-inĩ? Niĩ wega ũrĩa ingiuga nyoneire wĩini-inĩ makũmbĩ, nĩ atĩ wa mbere nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Jehova. Ũguo irathimo nĩ nguga Ngai no andathimaga na ngagĩkenera ũndũ ũcio. Na rwĩmbo nĩ rũtutaga mũndũ level ĩmwe rũkamũtwara level ĩngĩ. Tondũ andũ iteciragia no tuonane nao nĩ tuonanaga nao. Onawe makũmbĩ nĩ no Ngai gũgĩkorwo nginya ndĩ gũkũ. Ũguo wĩini kiheo ciothe nĩ irutaga mũndũ handũ ikamũtwara handũ hangĩ. Tondũ nĩ Ngai ũgĩkorwo ũheanĩte. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Joe Joseph nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega ũguo. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga, na ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. No ũkorwo wĩ hau na wĩ mũini, no ũkorwo wathire studio rĩa mbere na ũgĩkua ngoro. Mũndũ gwĩtwo Joe e haha na arakwĩra atĩrĩrĩ, ona thutha wa gũkua ngoro mĩaka 10 rĩ, ona thutha wa kũng'ang'ana mĩaka 10 rĩ, we ndakuire ngoro. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ aroiga atĩ kĩndũ kĩrĩa rĩu araruta nĩ nyĩmbo, araruta nyĩmbo njega ikamũkenia na igakenia arĩa akoretwo akĩinĩra. Gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũkũhũmũka rĩu nĩ tũgũcoka tũcokererie ikereka-inĩ rĩa mũico, ndũgagĩthiĩ haraya.